Nĩ thaa 2:06, thiĩte na mbere na kwĩrorera Kĩheo TV. Nĩ ngatho cia mwanya mũno, na nĩ ngũkwĩrĩte kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ, egwĩtwo Mr Michael Kiarie. Nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ na nĩ akoragwo na ngũbia nyingĩ mũno mũno. Icio ngũbia no nyendire we akuĩre ngũbia icio ciake. Nĩ mentor, nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ mũtarani, nĩ mũtaramu, nĩ mũkenya. Ei, ena taito nyingĩ mũno. Nĩwe twĩna kĩrũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ũtongoria. Gũtuĩkaga mbeũ njĩthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria a mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũgĩetagĩrĩra na rĩngĩ nĩ ngwamba gũkorwo ngĩmũria mũtongoria ũyũ ũgwĩtwo Oburu Odinga, ĩ tondũ we nĩwe ũkĩrĩ hau thirikari-inĩ mũno, nĩ egũtwĩra hihi mũndũ mbeũ njĩthĩ abatiĩ gũkinyia mĩaka igana. Haya, Bwana Michael, a very good morning, my brother. Good morning, good morning. Karibu sana. Asante sana. Tũgwetereire mũno. Ah, thengio mũno. Na nĩ ũndũ nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Nĩ thengio mũno nĩ kũniarika TV-inĩ ya Kĩheo TV. Ngaigua ndĩĩkĩte mũno na ngacokia ngatho. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũtaratara ũyũ wa kũrora maũndũ megiĩ ũtongoria na maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. O ũguo waiga, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Michael Kiarie na ndĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ngaciarĩrwo na ngarererwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ, ngathomera gũkũ Kenya na ngathoma primary, ngathiĩ secondary, ngathiĩ university, ngacoka ngahingwo, ngakorwo ndĩ mũruti wa wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ngakorwo na kamweke ga kwandĩkwo, ngacoka nguma hau, ngacoka ngakorwo na kamweke gakwa ga kũhingũra biacara yakwa. Nĩ ngoragwo na security firm ĩtagwo Kiara Security and Investigation Agency, na nĩ nyandĩkĩte mbeũ njĩthĩ o kwa namba njega. Ngacoka Ngai akahe kamweke kangĩ, ngakorwo bado ndĩkĩrĩ na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Kiara Property Solution, twĩkaga ũhoro wa property management. Na reke njuge nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria kuma high school. Ndathomagĩra kũrĩa Mũrũria High School, kũrĩa mwena wa Gatundu South. Ngacoka ngakorwo ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa university ya Mount Kenya University, na ngacoka kuma hau ndaima nĩ tũkoragwo na kĩama kĩngĩ, bado ngoragwo ndĩ mũtongoria wa outreach and liaison officer thĩinĩ wa group ĩngĩ twĩtaga PISAC, is a Professional Criminology Association of Kenya. Na ngacoka ngakorwo rĩu ndĩ mũtongoria, nĩ ngoretwo ndĩkĩrĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kwa mĩtaratara mĩingĩ. Na koguo ngĩaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, na ndĩ mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ kuma zero one day to 35 years. Ĩyo nĩyo bracket ya mbeũ njĩthĩ. Ndarĩ no wanjũria kĩũria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, na Oburu Odinga rĩ, Ĩgũkinya ha mbeũ njĩthĩ, koguo Oburu Odinga ca na Mundia Ori rĩ, meja ya bracket. Meja ya bracket ĩgiĩ ũhoro wa youth. Na tũngĩrora ũhoro wa demographic, demographic nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, andũ a mĩaka kuma mũthenya ũmwe nginya mĩaka 35 rĩ, nĩ andũ aigana? Andũ a mĩaka kuma 50 a 35 kwambata ũguo nginya 40 nĩ andũ aigana? Kuma 50 nginya 60 rĩ, nĩ andũ aigana? Tũkĩrora thĩinĩ wa ũhoro wa demographic ĩyo rĩ, ya ũrĩa bũrũri witũ wĩikaire rĩ, 75%, gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa Kenya gĩbomĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Na tũkiuga mbeũ njĩthĩ ĩ 75% rĩ, nĩ kuga andũ aya angĩ nĩ 25%. Na angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ 75% rĩ ya bũrũri rĩ, no nginya twĩcirie atĩrĩrĩ, participation yao rĩ, ĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria rĩ, ĩgiĩ ũhoro wa economics rĩ, ĩgiĩ ũhoro wa governance ya bũrũri witũ rĩ, nĩ tũramĩhe gĩcunjĩ kĩiganaine na kĩa ũingĩ wao? Ũgacoka ũgakora rĩu thĩinĩ wa ũhoro wa leadership and governance ya bũrũri ũyũ, ũgakora it is the other way round. 75% rĩu ya kĩrĩa ya atongoria mabometwo nĩ nĩ andũ acio ũramagweta, Oburu Odinga na arĩa angĩ. Ũgakora rĩu gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ ma youth nĩ andũ mena mĩaka, nĩ andũ matarĩ na touch ya maũndũ marĩa mara happen kwa our young people. Ũgakora thĩinĩ ũhoro wa policy formulation Ĩhoro wa kũrora policy, tondũ nĩyo policy nĩ ĩkoragwo ĩ framework njega ya gũteithĩrĩria bũrũri na kũrora maũndũ marĩa maigĩrĩirio kũheo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha ũhoro ũyũ wothe ũrorwo kwa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgakora rĩu andũ acio, mũndũ ũyũ, kũringana na mĩaka yake ya yuthi, mwĩcirĩrie wake na ũrĩa areciria na maũndũ marĩa mekuo thaa ici matiratwarana, hatirĩ handũ maranyitana. Rĩu tũgatira tũkĩragwo atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria rũciũ, no mũndũ ũrĩa ũraheo thĩinĩ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ma yuthi rĩ, nĩ mũndũ wa mĩaka 70. Ũkarigagwo atĩ mũndũ wa mĩaka 70 rĩ, atigĩtie mĩaka igana ya gũtũra mũhuro ũyũ wa riũa? Akorwo ndarĩ na touch ya maũndũ marĩa Gen Z, Gen Alpha marenda, na makorwo matirĩ na mĩtaratara mĩiganu ya gũteithĩrĩria mbeũ ĩno njĩthĩ, na nĩyo majority, na tũtingĩigino mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ mena kamweke na nĩ wega makorwo me engaged thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri, thĩinĩ wa governance, thĩinĩ wa policy. Tondũ ta rĩu niĩ ngĩbombu policy, niĩ I'm 33 years old, na rĩu ndorete kuma kĩrĩa ka bracket ka mbeũ njĩthĩ mĩaka ĩgũka, no ingĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa kamweke haha handũ ndĩra formulate policy, tondũ ndĩna mĩaka mĩingĩ ya gũtũra, nĩ ngũrora policy ĩno rĩ, no nginya ĩcabu wega nĩgetha ĩgandeithia na ĩkandeithia ciana ciakwa. No rĩu mũndũ ũrĩa wĩ haha wĩna mĩaka 70, ciana ciake ũrĩa nĩ ng'ima, nĩ ikĩrĩte bracket ya age ya ya youth. Ona ti yuthi. Ona ti yuthi. Ciana ciake Rĩu tiga wĩ baba tiga wao, tiga youth, ciana ciake nĩ ikĩrĩte bracket ya yuthi. Rĩu wakora rĩu thĩinĩ wa kũrora maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrorwo ma yuthi, wakora in our creativity, in our innovation, tondũ mbeũ njĩthĩ twĩna resources njega mũno, ciana thomu. Ah, mbeũ njĩthĩ nĩ thomu. Mbeũ njĩthĩ nĩ Ngai akamĩhe kamweke kega gakorwo na technology, ĩka leverage on technology, no tũkaga kũmĩhe kamweke karĩa kagĩrĩire ga gũkorwo thĩinĩ wa ũtongoria na kũrora nĩ maũndũ marĩkũ maya twagĩrĩirwo nĩ kũmahe mũtaratara na kũmahe kipaumbele, nĩgetha mbeũ njĩthĩ rĩ ĩkorwo na kamweke kega ga kũrehe solution, tondũ mathĩna marĩa mara affect youth, andũ arĩa mangĩkorwo mena kamweke kega ga kũmarora nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngatho. Na bwana Mike, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ gap ĩno, nĩ ĩraneneha na nĩma gap ĩno nĩ nene. Nĩwona gap ĩno ya mbeũ njĩthĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria nĩ 75%, na ũgakora rĩngĩ arĩa maramatha nĩ 25%, nĩwona? Koguo ona mbeũ njĩthĩ no magarũre gĩtama gĩkĩ once. Nĩwona? Na ngũhope rĩngĩ 2027 nĩguo gũgakorwo gũgĩthiĩ. Na rĩu tũgwĩka atĩa gap ĩno nĩguo ĩtuĩke rĩngĩ nĩ yanyihanyiha, kana rĩngĩ ona nĩ yehera, nĩguo at least mbeũ njĩthĩ makaigua nĩ maiganĩire, twĩna namba thĩinĩ wa thirikari, twĩna namba thĩinĩ wa ũtongoria, twĩna namba thĩinĩ wa ũkinyanĩria, thĩinĩ wa social media twĩna namba, nĩguo mũndũ wothe akaigua nĩ aiganĩire? Reke njuge, gwa kahinda gakoretwo keho, kwĩna namba ĩtakoretwo ĩgĩvote na hena andũ matakoretwo makĩoya kura. Na rita rĩrĩ tũrera mbeũ njĩthĩ kuma taũni nginya matũra-inĩ, tũramera mbeũ njĩthĩ no nginya mũndũ akũre na kura yake, tondũ ĩyo nĩyo tiketi ĩrĩa tũrarehe ũgarũrũku nayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na no nginya tũ participate because nĩ our democratic right. Twĩna kĩhoto gĩa gũcagũrana na gũcagũra atongoria arĩa tũrenda, na rita rĩrĩ no nginya tũkorwo twĩna ũgarũrũku ũcio, tondũ twĩ majority. No tuge tũrahe bwana Francis kura na nĩ ekũhotana, nĩ tondũ twĩna wĩingĩ, na wĩingĩ ũcio witũ no nginya tũũtũmĩre wega. Na rita rĩrĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩrwo na njĩra njũru, tondũ rĩrĩa youth maga wĩra, rĩu nĩ ũkoraga hena andũ marenda gũka kũmahe 200 merĩ, tondũ hena andũ matũmagĩra thĩna wa bũrũri na matendaga bũrũri ũthiĩ na mbere na metendaga andũ mathereme, nĩgetha tondũ matherema na marũgama wega, rĩu matingĩheka 200, nĩ mekuga ĩhĩ ĩno policy ndĩratwarana na ũrĩa tũrenda, ĩno policy ndĩratũteithia twĩ ta mbeũ njĩthĩ. Rĩu nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, tũkorwo twĩna kura, mũndũ akorwo na kura yake, na tũcoke, tondũ nĩ rita rĩrĩ twĩ very serious, rita rĩrĩ tũtiracoka na thutha. No nginya tuhakikishe mbeũ njĩthĩ, mũndũ wothe wĩ mbeũ njĩthĩ nĩ agĩa kura yake, na kura ĩyo nĩ tũrera mbeũ njĩthĩ tũtiracagũrana tondũ mũndũ ena mbeca, tũtiracagũrana tondũ mũndũ nĩ aigĩte handũ hana agĩtongia, tũracagũrana kũringana na nĩ tũrona mũndũ ũyũ rĩ, no arehe ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri, mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũratũtongoria na njĩra ĩno, nĩ maũndũ marĩkũ ũkũhota gwĩka, nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya gũcenjia. Tũkarora manifesto ĩyo, tũkarora mũndũ ũcio kana na capacity ĩyo ya gwĩka ũguo aiga, and then tũkamahe support ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mbeũ njĩthĩ, rita rĩrĩ 2027 no nginya ũkorwo kwĩna ũgarũrũku. Rita rĩrĩ ũguo ũronire nginya Gen Z tũgĩka demonstration nginya kũrĩa hĩndĩ ya finance bill. Rĩu nĩ tũkĩrĩte Na nĩ tũrathiĩ tũgĩkaga mobilizations gũhakikisha mbeũ njĩthĩ nĩ amenya ndĩna kĩhoto na kĩiganu. Rĩu ti harĩa twaigaga atĩ rĩu hena kahinda karĩ ho atĩ politics nĩ cia andũ arĩa akũrũ, arĩa marĩmire tene. Rĩu nĩ tũkũrũgamia mũndũ na tũkaiga tondũ twĩna wĩingĩ wa namba, ona tũngĩruta ciringi 100, ona ũyũ ona bwana Kĩari tũngiuga nĩ tũkũmũrũgamia ona atarĩ na mbeca, tũkũruta 100 100 100, tũkahakikisha program ciria cirarani nĩ cirarani wega, na nĩ tũkwĩrutĩra nginya burĩ, tũkaiga nĩ ma nĩ tũgwĩka atĩ nĩ ngarũgama ngũrũrĩrie agent ũyũ haha, na nĩgetha tuhakikisha na tuhakikishe atĩ kuma MCA gũthiĩ MP gũthiĩ seneta na arĩa angĩ, tũrathura andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki. Na no nginya tuhakikishe ya kwamba mbeũ njĩthĩ rĩ, na nĩ tũrera mbeũ njĩthĩ meyumĩrie kwa wĩingĩ na matuĩre ũrĩa megwĩka nĩgetha tũkamanyita guoko, tondũ no nginya tũkorwo na rĩu na ũtongoria wĩna mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ no nginya ĩrũgamĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũkorwo na ũgarũrũku ũrĩa mwega. Na reke njuge rĩngĩ ngwĩciria harĩa tũkinyĩte rĩ, hena ndĩrĩ mũthomi wa kiugo, ndĩ mwĩtĩkia, ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani. Na reke njuge kĩrĩa ngĩrora kiugo, ona ciana cia kĩrĩa cia Israeli cikiuma kũrĩa Misiri rĩ, andũ arĩa othe marĩ over 40 years, ndiguona kama kinyire kĩrĩa. Nĩ atare ona Musa ndakinyire. Ndakinyire. Andũ arĩa rĩu makinyire no Joshua, I think no Joshua na Caleb. Acio angĩ rĩ makuĩrĩire werũ-inĩ, na mbeũ njĩthĩ rĩu nĩyo yakinyire the promised land. Na ngwĩciria tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa kaũndũ kau atĩ tondũ arĩa mekuo nĩ andũ a ngoro nyũmũ, nĩ andũ matarĩ na kũrora ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Na rĩu ngwĩciria nĩ kĩmera kĩho rĩu kĩa mbeũ njĩthĩ rĩu gĩa kũmũkinyithia the promised land. And I think the promised land in our nation, ũndũ ũrĩa twendaga kuona ũgĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri na mogarũrũku marĩa tũrabatara, ngwĩciria rĩu me thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ. Nĩ ithuĩ twĩkuo na no nginya tũrehe ũgarũrũku ũcio, na no nginya na tũtirekiuga atĩ arĩa mekuo akũrũ atĩ meke atĩ makĩhurũke. Nĩ tũramenda mone makorwo na ũgarũrũku ũkĩ happen, maige nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai, tondũ na nĩ wega. Koguo nĩ tũrenda maikare nĩgetha makona ũgarũrũku ũrĩa tũgwĩka, na nĩ tũwanjĩrĩirie. Na rĩu kuma haha tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo na ũgarũrũku, tondũ nĩ tũra engage youth thĩinĩ wa civic education, nĩgetha mũndũ akamenya ndiracagũra mũndũ tondũ nĩ wa family na ndiracagũra mũndũ tondũ ena mbeca, ndiracagũra mũndũ nĩ kuona mũndũ ũyũ rĩ nĩkĩ angĩtwĩkĩra. Thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ rĩ, tũrenda mũndũ ũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa digital economy, akamĩrora na njĩra ya youth, akarora nĩ ha mbeũ njĩthĩ ĩkũhota kũgunĩkĩra, tondũ andũ aya me gũkũ ũguo a mĩaka ĩyo ya Oburu Odinga na arĩa angĩ rĩ, andũ acio hena maũndũ maingĩ mũno matangĩmenya megiĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, megiĩ ũhoro wa technology ũrĩa ĩrathiĩ na mbere, and they are not bothered. Angĩ ĩkĩngwĩra ũkoraga magĩkoma, tondũ rĩu tũmonaga nginya thĩinĩ wa bunge ya gũkũ gĩbũrũri-inĩ ona ona ya Afrika. Nĩ wonaga andũ arĩa mekuo, tondũ nĩ andũ mĩaka nĩ ĩthiathiangĩte, angĩikara ũguo eyoni mathaa 3 rĩa kana ũguo, ũrĩonaga agĩturũka. Ũrĩona agĩturũka. Maturũkaga nginya kanitha-inĩ. Ĩĩ, maturũkaga nginya kanitha-inĩ, maturũkaga nginya kanitha-inĩ. Ũgacoka ũgeciria atĩ mũndũ ũcio nĩwe rĩu mũndũ ũcio nĩwe twĩhokeire arore maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, arore maũndũ megiĩ ũhoro wa AI na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ũgakora maũndũ macio matiratwarana thĩinĩ wa bũrũri. Na koguo nĩ wega nĩgetha tũkorwo na mbeũ njĩthĩ, tũkorwo na representation njega ĩkũhota kũrora maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ ĩno tondũ nĩ thomu rĩ, na gũtirĩ na mawĩra rĩ, na environment ya wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nayo nĩ ĩtuĩkĩte nditũ mũno rĩ, tũgakorwo na njĩra ya kũrora atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota kũrora maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha makorwo me self reliance, makorwo mũndũ ũcio rĩ nĩ araruta wĩra na mathomo. Reke ngwĩte kaũndũ ka mathomo. Mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio, kwĩna kothi nyingĩ mũno irekwo thĩinĩ wa our universities, na ngwĩciria nĩ higher time kothi ingĩ tũcieherie thĩinĩ wa our education system, tondũ nĩ kothi mũndũ areka, no kothi ĩyo wĩcua mũndũ ũcio ndakamĩrutithia wĩra ona hanini. Na twĩ nao na nĩ tũmonete atĩ mũndũ athomire akĩgraduate 2015 nginya ũmũthĩ kothi ĩyo athomeire ndarĩ ona wĩra wayo. Na reke njuge na nĩ tũkoretwo na kaũndũ kangĩ keho ga kũira mawĩra ma moko. Nĩ twĩna technical courses, twĩna vocational centers across the country. Ũgakora rĩu rĩ, tondũ twĩna polytechnic rĩ, nĩguo tũciĩkaga tũciĩtaga, tondũ twĩna polytechnic rĩ, rĩu ugaga polytechnic nĩ cia andũ arĩa othe manyitire D na E. Mũndũ wagũire, atĩ nĩwe ũrathiĩ Mũndũ wothe poly. Wagũire nĩ wathire, nĩwe ũrathiĩ poly. No ũgakora mũndũ ũcio, nginya ũcio ũraiga nĩwe wagũire nĩ athire poly rĩ, e bundi rĩ, rĩngĩ nĩ plumber kana nĩ wa electrician, nĩ wa gũthondeka thitima. Mũndũ ũcio ndangĩkoma atarĩ na mũtugo wake, tondũ mawĩra macio nĩ maingĩ, nĩ marabatarĩkana ihinda kwa ihinda. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio hĩndĩ ciothe ndaraga mũtu. No ũgakora mũndũ nake ũrĩa wathomire ena maratathi make, hatirĩ handũ arĩ kuma 2015. Thaa ici ũguo nĩ mĩaka 9 ĩrathiĩ. Rĩu mũndũ agũikara handũ hamwe na maratathi macio? Nĩ thĩna. No nginya tũ embrace, tuge atĩrĩrĩ, nginya kothi cia moko rĩ, tũkarora thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wĩkaire na maũndũ marĩa marabatarĩkana, mathĩna marĩa mekuo, tũgathomera kothi cina ma nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twĩ namo, nĩgetha ũkiuma ũguo ũkaima ũgathiĩ kũrehe solution ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩma mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo makĩnyita itemi rĩa mwanya mũno harĩ kũrehe mogarũrũku. Nĩ tũronire makĩrehe mogarũrũku Burkina Faso, kũrĩa kwa Ibrahim Traore. President nyendete mũno. Mũno, ona nĩ ndĩmwendete mũno. Ibrahim Traore, ah, Ibrahim Traore, a man of the people. And then tukiaria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũ empower mbeũ njĩthĩ, empowering the young people, nĩ ũrona rĩngĩ ta thirikari cia county, ta thirikari nene, nĩ ũrona ta irerutanĩria kana mbeũ njĩthĩ batigĩrĩirwo gwang'ang'ana? Nĩkĩo mbeũ njĩthĩ ararakara mũno, agatonya harĩa keyboard-inĩ, nĩwona akaria akoiga aca, ciaigana nĩ ciaigana. Mbeũ njĩthĩ akaumũrũrũka akoiga niĩ ona ndiramaka, niĩ ona ndahũrwo rithathi, I have nothing to lose, no nginya gwĩka ũrĩa ndĩrenda. Nĩ ũrona ta maratuĩka empowered ũrĩa kwagĩrĩire? Unfortunately not. Matiratuĩka empowered ũrĩa kwagĩrĩire. Na ũngĩaga gũtuĩ kũ empower the 75% ya bũrũri, nĩ kuga hena thĩna mũingĩ. Na reke njuge maraga empowerment yao ĩragĩra ha? Nĩ tũramathomithia and na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũnene wa bũrũri rĩrĩa kũhurũka, Mwai Kibaki, nĩ ũndũ wa kũrehe ũhoro wa mathomo ma free, andũ magĩthoma. Koguo hena mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ ĩthomete, no na ĩthomete rĩ, ũgakora thĩinĩ wa policy iria twĩ nacio rĩ, citira favor a mbeũ njĩthĩ. Ũgakora thĩinĩ wa county government and national government tũkĩna tũ position tũnini twa youth, na tũ position tũu rĩ, ũgakora tũ position tũu tũraheo andũ ĩ andũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, njĩra ya ungumania, tondũ mwana ũyũ nĩ wang'ania, nĩ tondũ baba wao nĩ agũire gĩthurano harĩa, koguo rĩu rĩ, tũramũhe. Ona mwana ũcio ndarenda nginya Nĩ gĩturwa kĩu. Gũtindĩkĩrĩrio. Nĩ gũtindĩkĩrĩrio aratindĩkĩrĩrio tondũ nĩ mwana wa ng'ania. Rĩu akora atĩrĩrĩ, hatirĩ nginya na waragania mwega. Rĩu akora nginya mũndũ ũcio wathiĩ harĩa rĩ, ndathiĩ atĩ nĩ kwenda gwake, na ndathiĩ atĩ nĩgetha arehe mogarũrũku marĩa magĩrĩire. Ũgakora thĩinĩ ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri twĩna maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa financing, Uwezo Fund na kĩ. No reke ngwĩre, tau ona ngathĩti-inĩ last week nĩ haronanĩtio ũhoro ũrĩa atĩ mbeca cia mbeũ njĩthĩ ciyĩtwo in billions, na nĩ tondũ gũtirĩ na mĩtaratara mĩiganu na mĩega ya kuhakikisha atĩ nginya mbeca ici tũraiga ciĩho rĩ, cia mbeũ njĩthĩ rĩ. Ndika kĩangũria kĩũria haha ũguo, straight to the point. Hena yuthi erĩ ũĩ makwĩrĩte atĩ nĩ magunĩkĩte na either Uwezo Fund kana mbeca iria ingĩ iraheanwo gwa thirikari ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ? No, not really. Ona ni ndiũĩ. Na reke ngwĩre, nĩ tondũ na mbeca icio nĩ ciĩkuo, no mbeca icio cingagĩra cigacoka ikaiywo, na gũkaga mĩtaratara mĩiganu ya kuhakikisha atĩ mbeca ici nĩ ciakinyĩra mbeũ njĩthĩ. Gũtirĩ na ũtarĩria mũiganu. Rĩu wonaga atĩ mbeca cia mbeũ njĩthĩ cirekĩrwo ngathĩti-inĩ atĩ rĩu twĩna mbeca iraheanirwo. Nĩ mbeũ njĩthĩ ĩigana ĩthiaga kũgũra ngathĩti? Ũgakora rĩu ona the conventional ways of communicating, ũgakora tũtira communicate wega ũrĩa kwagĩrĩire kwĩ mbeũ njĩthĩ, nĩgetha mamenye mĩeke ĩrĩa ĩkuo, mbeca iria ciĩkuo, na mangĩteithĩka atĩa. Our civic engagement, ũgakora maũndũ megiĩ empowerment ya youth rĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũgeretie gwĩkĩra ũhoro wa ajira, ũhoro wa ajira. No thĩinĩ wa ajira rĩ, nĩ program yanjĩrĩirie wega, no rĩu thaa ici nĩ ĩthiĩte ĩhotomete, na nĩ gũkorwo ndĩrĩ na andũ mena wĩigĩrĩrĩki maramĩrora gwa kina nĩgetha ĩhote gũteithia mbeũ njĩthĩ. Rĩu ũgakora twĩna maũndũ maingĩ megiĩ mbeũ njĩthĩ. Matirarorwo mekĩrĩtwo tu ma kuonania, no tũtirĩ na policy, a good policy working in place ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ menya maũndũ maya mekuo. Niguo. Ruth Kamau aranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. O ũndũ na Lucy Maina. Na twĩna Buda wa Maĩ kũrĩa Elbagon, Geoffrey Kathiru nĩ ndamuona nake kũrĩa mwena ũrĩa wa Kasarani, mũndũ ũgwĩtwo Apostle Robert Kinyanjui onake aranjĩra twĩ hamwe mũno, harĩ na Waithĩra wa Nyũtũ onake haha hamwe na ithuĩ kũrĩa Kariobangi, na show nĩ njega mũno. Mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ tũtĩkĩre kũruta mawĩra marĩa monekana. Asante sana igwĩtwo Shiko, asante na gakĩnjĩra ngũgeithie mũno mũno. Ndageithĩka. Bwana Michael, tũkwamba gwĩkĩrĩrwo hanini na wona twacokereria rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ njũĩ marĩ na initiatives ciao iria mangĩenda gũkorwo rĩngĩ makĩnyitwo guoko magĩteithĩrĩrio. Nĩ ũgũtwĩra rĩngĩ tũngĩka atĩa thĩinĩ wa society. Thĩinĩ wa society kũrĩ na religious leaders, kũrĩ na mũingĩ, kũrĩ na andũ matiganĩte, professionals a ikundi itiganĩte, megwĩka atĩa gũteithĩrĩria initiatives cia mbeũ njĩthĩ aya ũguo? Na makĩria ma ũguo, what about their values? Mbeũ njĩthĩ nĩ marona nĩ marona nĩ marakuo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, value yao mũndũ mwĩthĩ? Twĩrĩrĩa tũĩ ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩ andũ ethĩ marũgame marũĩrĩre bũrũri, you see. Na makĩria ma ũguo, tũingĩre harĩ ũteti kidogo. Former president agathiĩ Uganda akoiga mbeũ njĩthĩ nĩ mũbatiĩ kũrũgama mũthare bũrũri wanyu. Aroigĩra Uganda. Gũkũ Kenya tũkoiga hapana, ũngĩaria atĩa we? Aroigĩra Uganda. Na akahũrwo mũno. Na Uganda matirĩ na thĩna. Akahũrwo Uganda mũno. Na no menya Uganda nĩ kwa Museveni. Nĩkuo kũũru. Matirĩ na thĩna, no ithuĩ gũkũ tũmwete we kuja rĩkĩ ũkinye gũkũ Kenya ũmenye nĩ ithuĩ batuka nĩ gũcogera haya. Nĩ wona twacokereria twĩna bwana Michael Kiarie, nĩ ĩkĩraga ngũbia nyingĩ mũno. Nĩ thaa 2:28, twambe tũikirie nĩ tũracokereria. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Wakiawa wakia maitũ. Rĩu kambuni ya Oasis Lands Limited nĩ makũiguĩte thutha wa gũkorwo ũkĩũria plot mwena wa Karatina, makinyĩte kuo magagũcagũrĩra iria prime. Imagine, no mita nini kuma taũni ya Karatina, kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene, thitima, maĩ ciĩ on site, barabara nĩ ya rami na waikari nĩwe metereire ũtuĩke neighbor. Mũgũnda ũyũ ũriganĩtie na kanitha wa PCA Ragati, Ragati Secondary School, nayo wabici ya cibũ na ya maĩ ya Mawasco ĩrĩ o hau, reri onayo ĩrĩ hakuhĩ, nacio beacons ikagayania wega. Gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩaka nyũmba cia gũikara ona kana cia gũkomborithia, na ningĩ no wĩke large scale farming, na tondũ university ya Karatina ĩrĩ o hakuhĩ, no wake hostels cia arutwo. Thogora nĩ mũbacĩrĩre, amu ploti cia 50 by 100 no ciringi mirioni 2 tu. Title deeds ciĩ tayari na title yaku ndĩkĩragia thikũ 14. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cera wabici cia Oasis Lands Limited mwena wa Ruiru Town, Star House, fourth floor, room number 411, igũrũ rĩa Power Star Supermarket. Hũra thimũ namba 0793 999920, o rĩngĩ 0793 999920. Oasis Lands Limited, shamba lako, title yako, bei yako. Mũndũ athomaga nĩguo akona wĩra ahote gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ, na nĩkĩo Jewel Technical College twĩkĩrĩire mũno ũrutani wa kothi iria mũndũ arĩkia atangĩikara atarĩ wĩra. Nĩtũrutanaga kothi professional ta journalism, certified nursing assistant, ICT na catering and hospitality. No tũrutanaga kothi cia moko ta electrical engineering, plumbing, cosmetology na hairdressing. Oho nĩtũrutanaga foreign languages ta French, Germany na Korean, na no tũrĩ na short courses nyingĩ. Jewel Technical College nĩ certified nĩ TVETA. Tũkoragwo Roysambu, Jewel Complex, ngoroba ya gatandatũ. Thimũ citũ nĩ 0701 300 071. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ĩ hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi njorua? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Rĩu nĩ tũkũreheire thukuru wa Jewel Professional College ũrĩa ũrarutana ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Tũthomithagia maũndũ megemainie na ũthuthuria wa mohoro mbaranginyo, ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta kamera na kompiuta, na oho ũtangathi thĩinĩ wa redio na karavisheni. Wĩ mũnyite ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College kuona woyani wa arutwo no ũrathiĩ na mbere. Tũcerere obici-inĩ citũ ũmũthĩ Jewel Complex ngoroba ya gatandatũ mwena wa Roysambu, Nairobi. Jewel Professional College, kĩhumo kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo, twende nalo Kemuma. Njoo nami Kemuma. Twende Kemuma. Vitu ni fresh Kemuma. Mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi, njoo nami twende Kemuma Engineering System. Kwa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma. Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Mũrurumo mwerũ wa Kĩheo TV. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ ũrĩ na mĩtangĩko na mathĩna maingĩ. Maũndũ maragarũrũka o ithaa o ndagĩka. Mamwe ma mathĩna marĩa andũ maracemania namo maramacũngĩrĩria mĩrimũ mĩũru na angĩ kwĩruta muoyo. Koguo mũkingo ndũgatũme ũthiĩ wĩũrage. Njoke angwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũtũre muoyo. Ciana cituĩkĩte mbũra matũ, nũ wakuorotwo? As long as mwana e thĩinĩ wa nyũmba yaku, e responsibility yaku, especially before agĩe ID. Tabarĩra-inĩ ya Cararũkũ twaranagĩria ndeto kiumbũro ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Na kairĩtu nĩ ngũkwĩra kiugo kĩmwe njĩraga airĩtu arĩa angĩ, ndũkaheane. Nawe mwanake ngwĩre kiugo ndindaga ngiuga o mũthenya atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkĩiyũra mbegũ gambe tũtho ndũngĩtuthũka. Gũka nĩ maũndũ ma mũciĩ tũkahithũrania kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Ũngĩona mũndũ ndara value maica-inĩ maku, na tũgacoka tũgacaria kĩhonia. Eherie biũ, ũka delete. Tondũ angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ wa gũkũpotosa na ndara value maica-inĩ maku, ndũramũbatara. Na nĩguo ndũkanerire na uge tarĩ korwo nĩ ndoĩ. Cararũkũ ũkĩreherwo nĩ Wanjirũ wa Waithaka, mwambĩrĩrio kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ nĩ thaa 1 na ndagĩka 35, kuga atĩ thaa 2 cia rũcinĩ ciatigaire ndagĩka 25, na tũrĩ na bwana Michael Kiari tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Gũtuĩkaga mbeũ njĩthĩ nĩo atongoria mũthenya wa rũciũ, mbeũ njĩthĩ rũciũ gũgakinya, you see, magakinya handũ makona matiratongoria na magakorwo mena ciũria nyingĩ mũno kaĩ magakorwo magĩtongoria rĩ. Na bwana Michael, nĩ tũkwarĩtie, nĩ gũkwĩrĩte nĩ gũtũteithĩrĩria wona gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ initiatives cia mbeũ njĩthĩ. Rĩngĩ tũngĩka atĩa nĩguo gũkorwo atĩ nĩ tũramateithĩrĩria tondũ me thĩinĩ wa society Nona society ĩno nokuo kũrĩ na professionals, nokuo kũrĩ na religious leaders, nokuo kũrĩ na mandagĩtarĩ, nokuo kũrĩ na nginyagia mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ. Na society nao, to be honest, society nao nĩ ĩkoretwo ĩgĩsupport mbeũ njĩthĩ. Yes, and then thiĩi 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 mũgatũhũranĩre, thiĩi mwĩke ABCD. Former president ararie kũrĩa Uganda na aroiga mbeũ njĩthĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩthara bũrũri ũyũ, na arahũrwo mũno, araigĩra nja no kinya gũkũ akahũrwo mũno mũno. Ndiĩ woni waku nĩ ũrĩkũ rĩngĩ tũkĩambĩrĩria hau? Hena gĩtũmi gĩa gũikĩrio mahiga, ĩ nĩ ũrenda kũgayania bũrũri, nĩ ũrenda kũgayania mbeũ njĩthĩ, nĩ ũrenda nawe no kuga oiga tondũ ithuĩ thuri tũtirĩ na hinya, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna hinya, mbeũ njĩthĩ, komboeni taifa. Reke njuge nĩ ngũmũ support, nĩ ngũ support the former president, mũgathe Uhuru wa Kenyatta, nĩ ũndũ wa nĩguo, tondũ mbeũ njĩthĩ rĩ, no nginya mamenye bũrũri ũyũ nĩ witũ, na tũngĩaga kũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ithuĩ tũkaumia, tondũ aya aingĩ megũkorwo meherete. Na reke njuge, tondũ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ marekĩra policy na mĩgirĩrĩria maingĩ ma ithuĩ gũthiĩ mabũrũri marĩa ma kũrĩa ũgaibuni. Na reke njuge, tondũ rĩu nĩ marekĩra maũndũ maingĩ ma kũgirĩrĩria ithuĩ tũthiĩ kũrĩa rĩ, tondũ rĩu ũgĩthiĩ visa harĩa, ũgĩthiĩ harĩa US Embassy, Canadian Embassy, mostly ũkoraga ciothe nĩ kũ nyingĩ nĩ kũ reject ira reject, tondũ marageria kuhakikisha kũrĩa gũtinakorwo na a lot of immigrants kwao. Rĩu kuguo rĩ, nĩ kuga atĩa, angĩkorwo arĩa na kũgeria marageria kuongerera mĩhaka rĩ, nĩ kuga tũtirĩ na ciana citũ citirĩ na future ya gũthiĩ kũrĩa. No twĩna kamweke ga gũthondeka harĩa he haitũ, na tũhathondeke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ nĩ ithuĩ majority rĩ, twĩna kamweke kega ga kũhakikisha nĩ twaka bũrũri ũrĩa wagĩrĩire. Na reke njuge, tondũ nĩ ũkũrĩtie tũngĩhota atĩa gũsupport mbeũ njĩthĩ, hena thĩinĩ wa our constitution ya Kenya, na nĩ njega mũno, ya 20 2010, Article 55 nĩ ĩheanaga mwerekero wa gũsupport ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Na ona thĩinĩ wa national government na county government rĩ, gũkĩona tũmĩeke tũnini twĩgiĩ ũhoro wa youth, no tũtirĩ na policy njiganu ya kũrora maũndũ ma mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa sector ciothe, from education to agriculture to every other sector. Tũtirĩ na mĩtaratara mĩiganu yĩgiĩ, tondũ policy nĩ cia bata mũno, tondũ policy nĩcio cikoraga atĩ wĩ hau wĩ wabici, ona ũngiuma rũciũ, policy iria wekĩrire no ikaruta wĩra. Rĩu tũkorwo na policy ingĩ cira work even against the youth. Ũgakora nginya mbeũ njĩthĩ gũtirĩ na mĩtaratara mĩiganu, tondũ korwo kwĩna mĩtaratara mĩiganu ya policy rĩ, policy ĩno yaguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, youth wĩ na mĩaka kuma mwaka ũmwe nginya 35 na wenda kwanjĩrĩria biacara, arĩa angĩ magĩtaxwo this much, twĩna tax incentive ya youth. Tũkĩregister na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ megiĩ ũhoro wa biacara rĩ, twĩna ma licenses marĩa marendekana rĩ, twĩna mũtaratara mũiganu wa kũrora maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, tũmathaĩrĩre nĩgetha mahote kũruta biacara. Ta rĩu tondũ rĩu nĩ ndĩrakĩra nĩ biacara rĩ, taxes iria irarĩhwo rĩ, gũtikĩrĩ na taxes nyingĩ ciĩkuo, statutory deductions na iria ingĩ, no ũgakora hatirĩ na mũtaratara mũiganu wa kũrora bwana Kĩarie e mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrageria kũmũthaitĩra akĩruta biacara yake. Ũgakora hena mbeũ njĩthĩ nyingĩ ĩrageria kũruta wĩra, no environment ĩrĩa twĩ nayo ndĩrametĩkĩria, ndĩratwĩtĩkĩria gũtherema ũrĩa twagĩrĩire. Ũgakora a young person have a very good business idea, but they cannot be able to do it even without financing. Na financing ĩyo nĩyo ngugaga atĩrĩrĩ, kwĩna financing ĩrerwo ĩho ĩtengetwo nĩ national government, no gũtirĩ na mũtaratara mũiganu na mwega wa kũhakikisha atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ mbeca ici rĩ, ĩraciona na njĩra ĩrĩkũ. Ta rĩu rĩngĩ ta rĩu rĩngĩ harĩa Ngai akĩnginyĩtie atĩ no nĩgũkorwo na kĩrĩa na karogbook rĩ, no mbeũ njĩthĩ nyingĩ gũtirĩ mũndũ wĩna karogbook, gũtirĩ mũndũ wĩna gataitũ, gũtirĩ mũndũ wĩna kĩndũ fulani. Rĩu koguo ũrathiĩ ũgakora ndangĩheo rũni, na rũni rwa bengi rũheanagwo it's between 18 to 22%. Na reke ngwĩre, thĩinĩ wa biacara ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri na bũrũri ũrĩa wĩikaire, ũgakora ona ũngĩthũkũma atĩa na mbeca icio woya cia rũni, you cannot get more than 25%, na weka wega mũno 30%. Rĩu koguo ngĩka biacara yaku ũcoke ũgĩe 25% ya profit rĩ, ũcoke nayo bengi harĩa ĩgwetereire 22% ĩkwarire guoko mwena ũyũ ũngĩ rĩ, 3% rĩu nĩyo watigwo nayo rĩ. Rĩu ndũgũkĩona tarĩ bengi na thirikari warutĩra wĩra, wakora hatirĩ na ũtheremu ũrathiĩ na mbere. Rĩu wakora koguo mbeũ njĩthĩ rĩ, na reke njuge nĩ tũtikoragwo na mentorship njiganu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mentorship ya our young people even into a social, rĩu tũkĩna radio nyingĩ na TV nyingĩ, no ũgakora ndeto iria cirario kũrĩa rĩ, na unfortunately rĩu especially kwĩ rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, nĩ ũhoro wa cai, nĩ njukũ, nĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, betting, nĩ betting every other time. Rĩu akora atĩrĩrĩ, gũtirĩ na nginya mũndũ mũngĩrora muge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ tuonete akiuma haha, tuonete agĩkorwo no oke atwarĩrie atwĩre rĩu niĩ ndanjĩrĩirie haha, ngĩkorwo ũũ, ngĩgĩa kĩna, ngĩongerera andũ aya, na haha nĩho nginyĩte, na haha nĩho ndĩrathiĩ, na nĩkĩo- na ndĩramwĩra atĩ it is possible. So we lack a proper good mentorship ya our young people. Na thĩinĩ wa society ĩrĩa twĩnayo rĩ, our cultural, twĩna ga system kekoru tũkwenda tũnine, na nĩkĩo ngugaga andũ acio rua mĩaka 40 na kĩrĩa na kwambata rĩ, ona Ngai akĩona matikae gũkinya promise ndĩrarĩ na gĩtũmi, tondũ ũkoraga rĩu nao the system ĩrĩa twĩnayo nginya thĩinĩ wa kuoyanwo gwa gwa kĩrĩa, gwa borithi, gwa kĩna, kĩndũ gĩothe rĩ, nĩ igĩrĩra, igĩrĩra, ruta igĩrĩra, cai. Ruta cai. So we have embraced that as a culture that is corrupting our nation. Ũgakora rĩu nginya mĩeke ya mbeũ njĩthĩ ĩreherio ũguo. Ta rĩu na programs nĩ ũkoraga nginya hena contract yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo maũndũ ma mbeũ njĩthĩ ya gopo, no ũgakora mũndũ ũrĩa waheo kambuni ĩyo, waheo wĩra ũcio rĩ, ndarĩ thĩinĩ wa category ĩyo. Koguo ũgakora hena ungumania bado ũrenderea, na gũgakorwo gũtirĩ na policy irarũmĩrĩrwo wega, na gũtirĩ na follow up ya kuhakikisha policy iria ciĩkuo njega cia kũrora ũhoro wĩgiĩ wa mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ irathingatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo no nginya tũrore one, reke tu ciana citũ rĩ cirambe cithome koci ĩrĩa yagĩrĩire, tũtigae kũmathomithia koci unnecessary, tũmathomithie koci ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ, no nginya tũrore maũndũ megiĩ incentives for them that are starting business. How do we favor them? We come up with a policy. We, in matters agriculture, in matters environment, we bring our young people to ensure they participate in that, nigetha makorwo nĩ mena kamweke ga ku embrace, tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ rwitũ na rũciũ no rwitũ, tũkorwo twĩna kũnyitanĩra thĩinĩ wa maũndũ macio ma ũkũria wa bũrũri na thĩinĩ wa ũtongoria. Reke tũheo mĩeke ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa leadership, the national government na county government. Reke tũheo mĩeke ĩrĩa yagĩrĩire na tũhe yuthi, na yuthi tondũ mekuona nĩ athomu kĩrĩa marabatara, ona harĩa mũndũ ona yuthi ũyũ rĩ nĩ mũgĩ mũno, no hena ka mentorship kanini arabatara. Rĩu tũtirenda kũmahe mentorship, na ũgakora andũ arĩa mekuo gĩciaca-inĩ rĩ, marenda nĩ makorwo nĩo marĩ kuo 1982, 1992, 2002, 20, 20, 2007, hĩndĩ ya post election violence, na rĩu thaa ici ũguo rĩ, nĩo marenda gũtwĩra nĩo tũrenda twĩkĩre 2027, na angĩ makoretwo me thĩinĩ wa thirikari. Rĩu magakorwo atĩrĩrĩ, nĩ solution ĩrĩkũ ĩno matangĩekire rĩrĩa marĩ kuo, atĩ nĩo marenda gwĩka thaa atĩ nĩo marenda gwĩka thaa ici? Rĩu nĩkĩo tũrera mbeũ njĩthĩ nĩ wega tuoe ikinya rĩa kuoya kura na kuhakikisha nĩ twarora atongoria arĩa mekuo na tũkũrehe rita rĩrĩ, makorwo nĩ atongoria mekũhota kũruta wĩra, makorwo nĩ atongoria na tũrepresentwo wega thĩinĩ wa na nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩgetha tũkorwo na ũgarũrũku wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri in sectors tofauti. Nĩ ngatho. Hena timu ĩ haha ũguo, ndĩrenda ngũthomere SMS cigana ũna. Nĩ marakena mũno mũno, angĩ magakorwo makĩũria ciũria, makanjĩra ngũgeithie mũno. Ndore SMS haha kĩanda. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Paul wa Free Area, arĩ kũrĩa Naikuru, nĩ kũnjĩrĩte ngũgeithie, ũndũ ũmwe na Ruth Kamau, asante sana. Gĩthũrai mũndũ ũgwĩtwo Matũ wa Gĩkũyũ Gatune, asante sana, thengio mũno, na gakiuga good morning, pamoja sana, wĩ kũrĩa Gĩkũyũ, thengio mũno. Nancy Nanze, thengio. Daniel Njogu, nawe nĩ twakuona, good morning kuma Kawangware, twĩ hamwe mũno, thengio mũno, geithia mũmbeũ njĩthĩ ũcio mũno mũno, Mr Michael, asante. Pretty Esther, thengio mũno, na ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Geoffrey Kathiru, thengio, ũndũ ũmwe. na Rose wa Shadrack yothe makanjĩra ngũgeithie na makiuga nĩ makena mũno nĩ kuona atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mara represent ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Magi Ima, thengio sana sana. Paul wa Ndĩmĩ, thengio mũno, asante. Ona ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Terry Kariuki, asante, ndakuona. Ũndũ na Alfred Kagai wa Cai, thengio mũno. Ona we ngaikia maitho ngakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Magi Ima oro rĩngĩ, asante sana. Mwaura wa Moro, nĩ ngatho cia mwanya. Na bwana Michael, Yes. Mbeũ njĩthĩ cici tũngĩmateithĩrĩria atĩa nĩguo gũkorwo makĩrehe positive change? Tondũ hena mũndũ ũiguaga mbeũ njĩthĩ ngoro yake ĩkarika. Nĩwona he mũndũ ũigua ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩo megũka kũruta wĩra haha ũguo, akaigua, "Ĩ, mbeũ njĩthĩ mekũru tokorwo nĩ megũtigania." No he andũ makorwo mena mentality ĩyo ũguo, mbeũ njĩthĩ nĩ megũithĩria. Nĩwona tũngĩmateithĩrĩria atĩa nĩguo atĩ o mũndũ wothe wona arora mbeũ njĩthĩ akoiga, "Ĩ, wĩra ũrarutirwo nĩ ng'ania nĩ arutĩte wĩra mwega mũno," nĩguo gũtige kuonekana tarĩ o aya maikĩtie mĩaka atĩ no mangĩruta wĩra ũyũ no ũtuĩke nĩ warutĩka. Positive change ĩrĩkũ hihi tũngĩmateithĩrĩria nĩguo atĩ wona mbeũ njĩthĩ ũkamenya, wow, they will make it? Asante sana. Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka tũteithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ? Ũndũ wa mbere, reke njuge nĩ ũhoro wĩgiĩ ũreri. Ũreri ũrĩa twĩ naguo rĩ, tondũ kwanjĩrĩria hau wĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Ikũrĩro, sure. No nginya tũkorwo twĩ ona tũkĩmarera rĩ, tondũ nĩ tũramarera rĩ, tũkĩmarera rĩ, like twambe tũmarere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũmabundithie ciana igĩkũra rĩ, citithikagĩrĩria ũrĩa ũramera, cionaga ũrĩa ũreka cigeka. Koguo ndũngĩra mwana ndũkae kũnyua njohi no we ũroka wĩ mũrĩu, ũkoraga onao nĩ maiga ta reke nyambe ngerie ũrĩa daddy onake ekaga. Ũgakora in the process rĩ, nako no kahana ta ithe. Na rĩu koguo nĩ wega thĩinĩ wa our parenting tũkorwo na ũreri mwega na tũmabundithie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũmabundithie kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ũngĩbundithia mwana arĩ o mũnini nĩ mũtĩ ũrũngĩkaga wĩ mũnini. Rĩu ona angĩgakũra ndakariganĩrwo nĩ njĩra wamũbundithirie mũnini. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ, thĩinĩ rĩu wa magĩkũra rĩ, nĩ tũrore ũhoro wa mathomo mao, tũmabundithie, tuhakikishe kwamba kĩrĩa marathomera nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ gĩa bata. Ona thĩinĩ wa universities nĩ wega tweherie kosi ingĩ, tũcieherie kabisa, nĩgetha tũthomithie ciana citũ maũndũ marĩa mara happen, tondũ rĩu hena maũndũ mangĩ matarĩ ma bata megiĩ history, atĩ Vasco da Gama athire ku, agĩthianga ku, agĩcoka ku. Hena history ĩgĩkoragwo njega, no hena history ndũrekĩra history ĩno atĩ nĩgetha ciana ciaku rĩ cikandĩkwo ciĩragie andũ ũhoro wa history, tondũ thĩinĩ wa society ĩrĩa tũrĩ rĩ, hena maũndũ mangĩ mara evolve. Ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ũrenda mwana waku agathoma eke ũndũ fulani. Koguo makorwo na tũmabundithie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa kothi iria ciagĩrĩire, na thĩinĩ nginya wa vocational trainings tũmabundithie, nĩgetha korwo hena nginya kothi icio cia moko, nĩgetha tũhakikisha atĩ mwana ũcio akiuma thukuru hena kaũndũ ona areka, hena kaũndũ karamũ engage, hena kaũndũ karamũiga busy, nĩ ara contribute thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri. Kĩndũ kĩngĩ njuge atĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, twĩna mbeũ njĩthĩ andũ ega mũno, andũ ega mena wĩigĩrĩrĩki, na mangĩheo wĩra na mangĩheo mĩeke nĩ andũ mekũdeliver wĩra thĩinĩ wa leadership, either national government and county government. Nĩ harĩa mataraheo mĩeke ya kũruta wĩra thĩinĩ wa either national government or county government. No nĩ na ona nginya hena biacara nginya cia mbeũ njĩthĩ cireka wega mũno, na gũtuĩka rĩu ona mbeũ njĩthĩ, tondũ rĩu nĩ hena ĩrĩa ĩgĩthomete, nĩ ĩrageria gũcaria mĩeke ya mawĩra, na mĩeke ya mawĩra nĩ mĩkunderu. Hena kaũndũ kamwe twagĩrĩirwo nĩ kuga, tuge atĩrĩrĩ, in terms of financing yao ya gũgĩcaria mbeca nĩgetha manjĩrĩrie nginya biacara rĩ, tũramĩrora na njĩra ĩrĩkũ? Na nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda andũ mena mĩtwe mĩega megũhota gũ formulate policy, atĩ ũguo ũraiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa our crediting tũkĩheana mbeca thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ, tũkũmĩheana ũũ. Kĩrĩa thĩinĩ wa agriculture, tũgĩka agriculture na nĩ mbeũ njĩthĩ ĩraruta agriculture, tũkũmahe these incentives nĩgetha mahote gũ participate, tondũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũgũkora nginya thĩinĩ wa irio iria tũreka atĩ tũrarĩa rĩ, nyingĩ nĩ cia kuma na nja, no twĩna mĩgũnda, no twakorwo no tukaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ũyũ arenda kwamba kwanjĩrĩria biacara ya ũrĩmi fulani rĩ, ndarĩ na support ĩrĩa njiganu na ndarĩ na incentive njiganu yake ya gwĩka agriculture nĩ agribusiness nĩgetha ahote kwĩrũgamĩrĩra. Koguo nĩ wega twambe tũrore atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa financing rĩ, naguo rĩ, tũkũra na njĩra ĩrĩkũ? Na finally tuge atĩrĩrĩ, tondũ no nginya gũkorwo na andũ me thĩinĩ wa leadership ya kũhota kũrora mbeũ njĩthĩ rĩ, na kũhota kũrora maũndũ marĩa mara affect mbeũ njĩthĩ rĩ, no nginya mbeũ njĩthĩ handũ hothe yarũma. Ĩrũgame na thĩinĩ wa ithurano icio ciroka 2027, ĩkorwo na kamweke ga kũrũgama, either akorwo nĩ MCA, either akorwo nĩ MP, na tũtikarore mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na mbeca cia gũcina njecikeni, tuge ĩhĩ, tondũ mwanake ũyũ nĩ tuonete agĩthoma gũkũ, nĩ tuonete agĩkũra haha na ona na ahikanĩtie mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũhe kura na nĩ tũkũmũ support nĩgetha ahote kũrũgama na ahote kũrora maũndũ ma mbeũ njĩthĩ megiĩ thĩinĩ wa representation na megiĩ ũhoro wa policy across the country. Koguo nĩ wega tũkorwo na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria na maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ marorwo wega thĩinĩ wa bũrũri, nĩgetha tũkorwo na tuhakikishe atĩ mbeũ njĩthĩ rĩ ndĩrorĩra, tondũ kwĩna mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno ĩna depression, ĩna stress, nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa drugs. Ta rĩu hena bundi mwega mũno ũkoragwo harĩa Kimbo, rĩu thĩna wake nĩ njohi. Rĩu rĩrĩa anyua njohi, ũgakora rĩu mwĩna kĩrĩko gĩake kĩa rũciũ aingĩre wĩra ndangĩingĩra. Ndegũka. Ndegũka. Rĩu ũgakora rĩu in the process rĩu ya kũnyua kũ mũndũ nĩ ate mũtumia, nĩ ate family, ũgakora rĩu nĩ aikara maica matarĩ mega na mĩtũrĩre yake, mũtũrĩre wake nĩ wakuhĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Koguo no nginya tũgerie kũrora rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya twagĩrĩirwo nĩ kũhakikisha mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ twamĩgĩthaitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩinĩ wa innovation ya technology rĩ, nĩ tũkĩrĩ na hakĩrĩ ona andũ marakĩria thĩinĩ wa technology. Kwĩna mĩeke ĩgiĩ ũhoro wa technology, mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ marahota gũthaitĩrwo wega thĩinĩ wa maũndũ macio nĩgetha mahote gũkorwo na monetization ya mbeca ya wĩra wao, tondũ gũkĩrĩ na mĩeke mĩingĩ rĩ, tũkageria kũrora mĩeke ĩno rĩ, wandandũku wayo rĩ na environment ya biacara rĩ, nĩ tũramĩthondeka wega nĩgetha mbeũ njĩthĩ rĩ ĩhote gũkorwo na mĩeke, tondũ rĩu gũkora hena andũ ega mena ngoro njega na mena mathomete no gũtirĩ na mĩeke ĩyo. No nĩ wega tũkorwo na wandandũku wa meciria, tondũ reke njuge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti atĩ nĩ mbeca, twĩna resources njiganu, twĩna maũndũ maingĩ mega, no thĩna ũrĩa twĩnaguo, kĩndũ kĩa mbere nĩ poor leadership. Leadership nĩyo everything stop at the leadership. Wakora leadership ĩrĩa ĩkuo nĩyo ĩrathũkia maũndũ marĩa nĩyo ĩrathũkia society ĩrĩa twĩnayo. Ũgakora rĩu tondũ ta rĩu hena ndĩrekaga, ta rĩu hena mũtongoria nyendete mũno, etagwo Ndindi Nyoro, na rĩu na nĩ ngenaga nĩ kuona wĩra ĩ wĩra wake, wĩra wa mũndũ, tondũ wĩra wa mũndũ nĩguo amwaragĩrĩria. No ũgakora rĩu tondũ rĩu we akĩrora thĩinĩ wa development ona ya NGCDF rĩ, nĩ ararora akaiga atĩrĩrĩ, ngĩaka kĩrathi gĩkĩ rĩ, nĩ kũrendekana tiles. Tiles rĩ, tũgĩkĩra rĩ, tũngĩheana in the normal process as per other counties rĩ, nĩ gũ take time, nĩ kũrĩa mbeca, nĩ kwaga gwĩka ona, but we can go to the company, negotiate the price, andũ acio moke matũhe. Tũtikĩrĩ na mabundi gũkũ Murang'a, mabundi maya moke mathomithio nĩ andũ arĩa a tiles and carpet, moke mathome, mathoma rĩ, mamenye gũciĩkĩra wega. Nĩ mabundi mekagĩra tiles kũrĩa already, no moka mabundithio rĩu nĩ expert. Then you negotiate the price, you will be able to offer rĩngĩ tiles ima ciĩkĩrwo kĩrathi kĩmwe rĩ, ciĩkĩrwo irathi inya, tondũ rĩu nĩ ma negotiate, nĩ ma reduce cost, nĩ mahota ĩkũruta wĩra mwega. Na rĩu ũcio ũtongoria nĩguo tũraiga atĩrĩ, nĩ tũrenda ũtongoria wĩna mwandandũkĩre wa meciria na ũkũhota kũrehe ũgarũrũku ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha tũkorwo na ũgarũrũku mwega, tondũ rĩu ũkoraga rĩu, na reke njuge rĩu rĩu ona njohi ici cia ibango irendio na irendio mbeũ njĩthĩ, kũnina mbeũ njĩthĩ. Ũgĩthiĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo nĩ ũramenya rĩu gũkĩendia indo haha thĩinĩ wa Roysambu, it is unfortunate kuga ũcio ũcio ũrĩa wa area no akwĩre matũra-inĩ cibũ nĩoĩ no wendagia bangi. Na nĩarenderio mbeũ njĩthĩ. Ĩĩ, nĩarenderio mbeũ njĩthĩ, thokie mbeũ njĩthĩ, no nĩamenya Friday kana thikũ fulani no nginya areherwo riboti yake. Rĩu akaga kũrũgamĩrĩra ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. No nginya tũkorwo na kũrũgama na kuga ĩhĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũũru, njohi icio cia ibango citikwendio gũkũ, na tondũ nĩ iranina mbeũ njĩthĩ, tũtigwĩtĩkĩra inine mbeũ njĩthĩ. No nginya tũnyitanĩre thĩinĩ wa andũ aya akũrũ rĩ, no nginya nao maige atĩrĩrĩ, na rĩu no nginya na ithuĩ tũgitĩre mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa maũndũ maya ma drugs, maũndũ marĩa mangĩ marekĩka. No nginya nao na ithuĩ tũtĩki ikinya rĩa kũhakikisha atĩ nĩ twamagitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho, mathaa maitũ na mũndũ ona matũtwarĩte ũguo, rĩngĩ twĩna ndagĩka nini cia gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Now Mũgambo wa mbeũ njĩthĩ matũra-inĩ, kũrĩ thirikari nene, kũrĩ thirikari cia county, mũgambo wa mbeũ njĩthĩ, ũrona mbeũ njĩthĩ megwĩka atĩa nĩguo at least, tondũ nona rĩu harĩa twerekeire nĩ 2027, tũtikwenda kũigua mbeũ njĩthĩ nĩ mara disappear, tũtikwenda kũigua mbeũ njĩthĩ atĩ nĩ maranyitwo magatwarwo cero makahingĩrwo nĩguo matikae gũikia kura. Nona mũgambo mangĩka atĩa nĩguo makorwo makĩ amplify, gũkorwo makĩwanĩrĩra in a positive way, makorwo makĩiguĩka, nona gũtarĩ na ũhoro wĩgiĩ gũthũkangia kwa indo, gũtarĩ na ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka atĩ hena andũ moragwo? Thengio, thengio, thengio nĩ kĩũria kĩu. Reke njuge nĩ ngugĩte no nginya mbeũ njĩthĩ tuoe kura na tuoe kwa wĩingĩ. Na ĩyo nĩyo step ya mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, between now to 2027 nĩ ndamenya tũkorwo na very wide civic engagement in our social media platform ĩrĩa nĩ tũkoretwo nayo thĩinĩ wa X platform, na ndamenya tũgũkorwo na more other civic engagement ya mbeũ njĩthĩ, nĩgetha twĩre mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ nĩmo tũrarora, na no nginya tũkorwo na ũgarũrũku ũyũ, na ũgarũrũku ũyũ tũtingĩkorwo naguo twĩna andũ aya me haha thirikari-inĩ, na no nginya tũtue itua rĩa kũhũthĩra kura citũ cia kũmaingatithia nĩgetha tũrehe andũ arĩa magĩrĩire thĩinĩ wa iturwa ici, na nĩgetha tũkorwo na good representation ya our young people. To nginya tũrũe, to nginya atĩ tũcine indo cia andũ nĩgetha tũiguĩke. Nowadays we have a very good engagement ya social media platform, nĩ tũkũhota kũmĩtũmĩra na tũcoke kwe ensure mbeũ njĩthĩ o yothe handũ yarũma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ yamenya mũgambo witũ nĩ ũyũ, no ũũ nĩguo twerekeire, na no nginya tũrehe mabadiliko, tondũ tũtigũtwo na mathĩna mau ma andũ tũtwĩte nao kuma 1982 nginya today. No nginya tũkorwo na ũgarũrũku ũcio, na ũgarũrũku ũcio tũrawĩka 2027, na tũtiracoka thutha, nĩgetha tũcenjie bũrũri ũyũ. Nĩguo tũtingĩhota gũkinya Canaan twĩna andũ aya. Andũ aya no nginya tũmeherie na wĩra wao rĩ, wĩra wao nĩ kandi njiganu ya kuonania ũrĩa marutĩte wĩra mũru. Guo nĩ wega tũkorwo na ũgarũrũku mwega, na ihinda nĩ rĩrĩ. Mbeũ njĩthĩ handũ yarũma, na ndĩramarora na kamera ĩno, tuoe kura, na ndaya tũkorwo na a very good civic engagement na mature very engagement, na tũrore maũndũ kwa kina na tũrũgame mbeũ njĩthĩ, tondũ rĩu ta rĩu kũrĩa gwitũ Gatundu South nĩtũkoragwo na group ĩtwĩtaga Gusa. Nĩ group ĩna student leaders, andũ othe a colleges and universities, nĩ tũkoragwo na group. Rĩu nĩ tũkĩranaga maũndũ maigana ũna, na rĩu maũndũ ona tũkĩranaga maũndũ macio rĩ, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, it is not a political engagement, but we have a civic engagement. Na rĩu thĩinĩ wa civic engagement ĩyo rĩ, no tũraiga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ tuonete mũndũ ũyũ nĩ mũthomu, nĩ ekĩte ona fulani, nĩ ekĩte haha, agathiĩ haha, rĩu mũndũ ũyũ rĩ, tondũ nĩ twarehe our minds together, nĩ twarehe this is what can be done, should be done into our constituency. Rĩu we nĩwe tũrarũgamia harĩa, ũtwĩkĩre ona nona nona nona, this is what we need. Nĩguo. Na korwo thĩinĩ wa every sub county kana constituency tũhote gũkorwo na group ta icio cia ndirakiuga nginya arĩa matakĩrĩ kĩrĩa rĩ, matarĩ matagĩthiĩte colleges na universities, matikĩrĩ ona kanya ĩ, mena kanya, tondũ nao no tũkũma involve. No tũngĩkorwo na forum icio tũkaiga atĩ thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ, wa constituency ĩno ũguo ĩhana rĩ, tũkwenda mũndũ ũyũ youth ũyũ atwĩkĩre ona nona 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 nona, this is what we need. With that, by the time we are coming to 2027, tũkarũgamaga tũkaiga tũrarutĩra nĩ tũrarũgamia, tũraruta ciringi 100, na tondũ twĩ mirioni cigana ũna rĩ, that money will be enough. True. For running of the campaign. Tondũ rĩu naguo thĩinĩ wa kũrani ũhoro wa politics nĩ kĩhũthagĩra mbeca nyingĩ, tondũ wa mobilization, maũndũ maingĩ ma posters na maũndũ marĩa mangĩ. No this time round no nginya tũcenjie, tondũ andũ aya maiyĩte mbeca nĩo maroka gũcoka gũcihũthĩra kũhe andũ 200 merĩ merĩ merĩ, tondũ meraga andũ matũre marĩ athĩni nĩgetha matũre megunĩte. Na rĩu no nginya tũkorwo rĩu mũmuko ũyũ rĩ, tũtirĩ andũ akĩgu, tũtirĩ andũ backward, tũrĩ andũ mena kĩoneki gĩa gũthiĩ mbere, na thaa ici nĩ tũroya matua ma kũhakikisha atĩ nĩ twaingata andũ aya akũrũ. Andũ aya nĩ tũmwendete mũno, no thĩinĩ wa maũndũ maya, tondũ mũremetwo nĩ kũrora maũndũ ma yuthi, reke tũingĩre hau tũrore maũndũ ma yuthi na tuhakikishe nĩ twekĩra policy iria ciagĩrĩire nĩgetha tũthondeke bũrũri witũ economically, twĩke wega politically, tũkorwo twĩ sawa, na thĩinĩ wa socially tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa society. Wow, asante sana. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũgũka, na no nyende twenderee mũno, no nĩ njũĩ kwĩna ngurubu ingĩ ingĩenda gũkorwo we nĩ ũramarĩria mũno mũno. Ndĩ social media megũkũnyita na njĩra ĩhana atĩa? Tũkĩrĩkĩrĩria na rĩngĩ namba cia thimũ ĩkorwo wĩ nacio iria hũthũ, nĩguo atĩ nĩ megũkwarĩria, nĩ megũka twaranĩrie, tondũ rĩu ithaa ritũ nĩ rĩrathira. Thengiũ, thengiũ, thengiũ mũno. Harĩa Facebook ndĩtaga Honorable Michael Kiarie, Mike Kiarie. On my Instagram njĩtagwo Michael Kiarie, and TikTok Michael Kiarie, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 174 329, 0723 174 329. Asante sana. You can text me, you can WhatsApp me, na nĩ ũndũ mwega tũcire na tũrore maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, tũthondeke bũrũri witũ, tondũ hatirĩ handũ hangĩ tũrathiĩ, no nginya tũthondeke harĩa tũrĩ, na haha nĩho haitũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. No nginya tũthondeke twĩ ta mbeũ njĩthĩ, tũhakikishe maũndũ mothe nĩ magĩrĩra, na mbeũ njĩthĩ nĩ yakorwo ĩ andũ me resourceful, productive, na andũ mena thĩinĩ wa ũtongoria. Tũkorwo na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ, nĩgetha tũthondeke maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. Wow. Asante. Asante. Etagwo bwana Michael Kiari, nĩ tuma nake, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkwamba tũmũrekereria ũguo nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ thaa 3. Niĩ njĩtagwo Wairura, handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa tuma hamwe nao, nĩ tuma na Jonte ũmũthĩ, nĩ tuma na Brian o ũndũ ũmwe na Eric, nĩ ngatho cia mwanya. Nĩ ndamba gwĩcembia o ũguo, no thaa 7 nĩ ngũcokereria nĩ ũndũ wa mohoro ma kĩheo kabirũ na njĩra ĩtiranĩte. Gĩa na mũthenya wĩna umithio.